Nĩ tũrĩrĩirwo nĩ njogu mũno ihinda inene mũno mĩaka ta ĩrĩ. Igoka igatũrĩra igacoka igagĩkorwo ona tũrang'ang'ana na ngavana witũ tũkang'ang'ana nake. Nĩ ang'ang'anĩte mũno na ithuĩ tondũ twamwĩta nginya ũtukũ nĩ okaga. Na ageta andũ a KWS na magacokia njogu icio. Rĩu njogu icio nĩ igĩtũthũkĩirie mũno tondũ iroka nginya mĩciĩ-inĩ. Tũraikara twĩna maruo maingĩ mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ njogu ici iroka nginya rũcinĩ ciana igĩthiĩ cukuru. Twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ njogu ici nĩ rĩu nĩ ciendereire mboga ĩka ĩmwe, nyanya ikarĩa ĩka ta igĩrĩ. Na ndirĩ ndona marĩhi. Mĩberethi ya maĩ ĩgĩatũrangwo no ndirĩ ndona nginya marĩhi. No rĩu rĩ tũkaga tũkaiyũrithio maratathi tũkerwo tweterere nĩ tũrarĩhwo na gũtirĩ kũrĩho tũrarĩhwo. Rĩu rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twenda kũmenya kana ithuĩ tũrĩ kwa njogu kana nĩ njogu irĩ gwitũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gataito gake gũkũ. Njogu ici tuoria kũrĩa ciumĩte rĩ tũrona anga ciaumire anga Mũtara kũndũ anga kwarĩmirwo anga nĩ cia Opajeta makauga ti ciao. Nĩ tũrenda tũmenye njogu ici nĩ ciakũ na icokio. Ũmũthĩ twĩna kĩrĩro kĩnene mũno Laikipia. Ũngĩthikĩrĩria matũra mothe ũthiĩ Kijambe ũthiĩ Eskro ũthiĩ Merera ũthiĩ Njogu-inĩ ũthiĩ Sweetwater ũthiĩ Baraka ũthiĩ Kanyoni ũthiĩ Kangaita kĩrĩro no kĩmwe tu njogu na hiti. Andũ aitũ nĩ magũthira, andũ aitũ nĩ magũthĩna nĩ ũndũ wa njogu ũrĩa ciekire. Igakorwo for the last 2 years nĩ tũkoretwo tũgĩtwara maramici tũgakorwo tũikarĩte thĩ na andũ a KWS no gũtirĩ kũragĩa na kĩhonia gĩa gũkorwo atĩ njogu icio nĩ cihingĩirwo kũrĩa ciagĩrĩire. Ũmũthĩ ndona matunda mega biũ. Hena mũtumia ũrendagia o mweri kuma 15,000 ũhoro wa kĩrĩa macungwa. Angĩ magakorwo ta 30,000 ũguo ũhoro wa avocado, igwa na mbembe. Ũgakorwo atĩ thĩna ũrĩa wekĩrwo itũra matũra maya nĩ mũnene mũno. Ũgakora mũndũ ũrathũkũma kuma 30,000 o mweri atĩ mũthenya ũmwe ũtukũ ũmwe nĩ athĩnio nĩ njogu. Niĩ ũndũ ũrĩa nguga ũrĩa ndũmĩrĩri ngũhe tu KWS na wahusika wote njogu nĩ hingĩrwo kwao. Andũ aitũ nĩ magũthĩna. Andũ aitũ nĩ magũthĩna nĩ distraction ĩrĩa ĩrekwo nĩ njogu. Ũmũthĩ mweri 10 reke njogu icio rũciũ itigakorwo igĩũka gũndũ gũkũ tondũ ũhoro wa thĩnio. Ciana citũ iria irathiĩ cukuru, ciana citũ irathiĩ igĩthemaga njogu. Mwana agĩthiĩ kũingĩra kĩrathi kĩndũ kĩa mbere aramba kũrora hau ũguo akamba aiya ĩno nĩ njogu. Tutigwĩtĩkĩra rĩngĩ, tutikuona atĩ tũraigua ũhoro wa mwana kana ciana citũ iria irathiĩ cukuru kĩroko tene kĩndũ kĩa mbere atĩ korwo nĩ matũngana na njogu.